Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kira kigongona thikiririo ni athuri aya na atumia na anake na iretu turutane uge waku uri utari ritwa ria Ngai witu rirotugira wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai hinya witu ambaniriria na ithui kiumia giki no tungata uria wothe ukurekereria moko-ini maya makwa utungata uria wothe ukurekereria ndungate andu aya leke ndimatungate na meciria mega na meciria matheru ni thengiu ni tondu andu aya ni aku na niwe mathurite no kamamura no kamehokera gukorwo me kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo utungata wa mahoya ma rucini wi Ngai hinya waku leke ukorwo uri hamwe na ithui kigongona-ini utorania waku leke ukorwo uri hamwe na ithui ni thengiu ni ndagika icio watuhe cia kuhorera na guthikiriria nyimbo ritwa riaku rirotugira ngiambiriria wira uria uhete ndiri nondu njui na ndiri undu njuhigiriire thiini waguo no roho waku mutheru ni andongorie kiumia giki muthenya no tuku aruta kiumia giki ni tondu wa kanitha waku uyu wa marigiririo na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Theophilus Church Jathaini mena mahoya ma kwihinga kuria na kunyua kwambiriria thaa 1 cia rucini nginyagia thaa 1 cia hwaini ugitongorio ni Archbishop John Githire. Mena Bishop Recho wa Kuria. Wi mwega Ngai ithe, we wikarire gite-ini kia uthamaki twaiga wi mwega. Jesu we urugamite guoko-ini kwa urio kwa Ngai mwene hinya wothe wi mwega. Roho mutheru wehokeirwo guikara na ithuĩ gũkũ thĩ twaiga wi mwega. Nĩ twakwambararia Ni kwambiriria Monday ya tariki 6 mweri wa gatatu nginyagia Sunday ya tariki 12 mwaka-ini uyu wa 2023. Ngai mutheru na wi Ngai munene, nĩ twagũthathagia twagwĩtigĩra mũno wi Ngai ũtarĩ itherũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ tũkuonete. Ni kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini Ngomongo Marũrũi. Ndukae kwirira gitumi kia murugu akue mutharabaini, ndukae kwirira Ngai. Ni mahoya ma thikũ 7 ma kwihinga kuria na kunyua nigetha twithaithanirire kuri Ngai mwene hinya wothe. Oguo wahonokirie Nuhu mari 8, oguo wamahonokirie noguo kuhonokia, noguo kuhonokeria athuri aya, noguo kuhonokeria atumia aya na anake na iretu na ciana nyinyi, ona noguo kuhonokeria kigongona giki mwathani. Ndagetua thabina iria yahonokeirie andu 8, ino niyo kuhonokeria andu aku thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
kabiru karathima urungaru. Mwathani arogocwo muno. Ndiho na ndina thayu muingi wa Mwathani na gikeno kia Ngai na Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno akahonokia na akahotanira. Ngakena ni kuraha kiama gia gukorwo ndiho mweri-ini uyu wa kanana na njitikitie Ngai ni egutwarana hamwe nanie, njitikitie Ngai ni egutwarana hamwe nawe, na njitikitie Ngai ni egukugitira na ni ekungitira, na hinya wa Ngai witu uri iguru ritu. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arokuiguirira tha na Ngai witu aronjiguirira tha. Ni kwendete muno ni tondu wa Mwathani, na ni wega gucea kiugo kia Ngai na mundu uria wendete. Mwathani arogocwo. Ni turikitie Jeremia 6 na riu turorete kuingira Jeremia 7 kwambiriria 1 na tuticoka na thutha. Jeremia 6. Mwathani arogocwo. Na mahinda maria ngoretwo njikarite uguo Saturday na muthenya wa ira, ni hari maundu makoretwo mari na hinya muno uturo-ini uria turatura ariu na ari a ithe witu. Andu aingi ona tondu turoiga turi a Kristiano tutiremenya na tutiretaukwo. Ni wega wimenye na witaukwo. Ni wega wimenye na wikurane na witaukwo. Mwathani arogocwo. Saitani ni arekereirie roho wa andu a Ngai kwiriganirwo muno na kwaga kwimenya. Bwana asifiwe sana. Nondu ucio ni ukoretwo wikuo muingi muno, andu kwaga gwikurana. Mwini wa rwimbo arateithirio ni Ngai aroiga atiriri, andu aria mari na roho amwe ni megarurite, macambithie ritwa riri na matingiconoka, nguigua na matu nie na ngona na maitho nie, Mwathani akirie guka na mwaki na ubiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki muikare mwikuraine. Ni nguo ĩrĩkũ ĩno tũkwĩhumba ya gwĩkũrana? Ni nguo ĩrĩkũ tũkwĩhumba ĩno ĩgũtũma twĩkũrane na ũthamaki wa thĩ? Ngai arandeithagia ũhoro wa andũ kũgwa kĩgerio. Na ũndũ ũcio nĩ ũthumbũrĩte meciria. Andũ kũgwa kĩgerio. Mwathani arogocwo. Na angĩ maragwa kĩgerio nĩ tondũ wa irio ciĩ metha-inĩ. Angĩ maragwa kĩgerio nĩ tondũ wa maitho kuona. Angĩ maragwa kĩgerio nĩ tondũ wa kũigua. Mwathani arogocwo muno. Na mbara ĩrĩa yerekeire thĩ nĩ ĩrabatara nginya matũ maitũ makorwo me mahonoku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ĩrabatara twĩkũrane na twĩmenye na twĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩrabatarania wĩmenye na wĩtaũkwo. Na wemenya na wetaũkwo, Roho wa Ngai witũ nĩ egũgũteithia maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo mũthwa, na mũthwa nĩ ũkoragwo na queen wao, na harĩa akoragwo igĩtwo
na ũrĩa akoragwo arangĩrĩtwo queen wa mũthũa ona akoragwo e mũtheru mũno, onawe ũkĩmũkinyĩra irima-inĩ rĩu hakoragwo arĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ kinyi witũ nĩ arakinyĩrĩka. Ndiũĩ kĩgunyũ kĩu gĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Mũthũa ũkoragwo ũrangĩrĩte queen wake, na ndakwĩra gũkinyĩra queen wa mũthũa nĩ rũgano, na wamũkinyĩra na warora kĩgunyũ kĩu ũguo gĩkoragwo gĩ gĩtheru, ona no ũrigwo kana gĩikaraga tĩri-inĩ kana nĩ kũndũ ngoroba igũrũ, tondũ ngwĩciria nyũmba ya queen wa mũthũa ĩhatagwo na mata rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ tũrakinyĩrĩka, matũ-inĩ nĩ tũrakinyĩrĩka, maitho-inĩ nĩ tũrakinyĩrĩka, ariũ na ithe witũ, ona muonere-inĩ wa maũndũ nĩ tũrakinyĩrĩka. Na targeti ya Saitani mweri ũyũ nĩ nditũ mũno, nĩ nditũ. No kwage gũkua andũ physically, no andũ makue spiritually. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ kwegega tondũ nĩ ndakoma biũ. No rĩngĩ nĩ ũkoraga ithaa rĩmwe nĩ ndĩregarũra maita ta 20 ũrirwo nĩ toro, na ti toro wa kwaga atĩ tondũ ndirĩ na toro, toro wa kwagithio. Ariũ na ithe witũ, toro wa kwagithio. No Ngai nĩ atũteithie tũtige gũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa ciĩga ici citũ cia mwĩrĩ. Nĩ tũtigei gũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa maitho maya. Nĩ tũtigei gũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa ngoro ici citũ gũthugunda maũndũ ma waganu. Nĩ tũrakinyĩrĩka. Nĩ ũrakinyĩrĩka. Na ndoigua ũguo githĩ ndũkĩũĩ na nĩ ũremenya. Tarora nyamũ ĩno ĩgwĩtwo mũthũa. Mũthamaki wao ndakinyĩrĩkaga. Nowe mũthamaki witũ ũrĩa ũkuĩte mũtharaba igũrũ na akariũka akoima kũrĩ arĩa akuũ, ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ nĩ arakinyĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndũkae gũkinyĩrĩka. Na ndahitha ũtũũro waku thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya Ngai atũteithie tũtikae gũkinyĩrĩka, ariũ na ithe witũ. Ihenya rĩrĩa rĩrathio nĩ rĩrĩa rĩtagwo rĩa kamũtĩ. Matirateng'era matarĩ kĩndũ magwete na moko mao. Teng'era mwena ũyũ ũmanengererie kamũtĩ gaka ka ũmaraya. Teng'era mwena ũyũ no teng'ere mũno ũmanengererie kamũtĩ gaka ka rũitho. Teng'era mwena ũyũ no teng'ere mũno ũmanengererie kamũtĩ gaka ka ũhoi wa mĩhianano. No tigĩrĩre nĩ manyita, tondũ kũramenyeka nĩ tũgũkinyĩrĩka. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai na hinya wa Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie, ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus tũtiĩkinyĩrĩka. Mwathani arogocwo. Menyerera mũno ndũkae gũkinyĩrĩka. Ihenya nĩ iteme, na andũ aciari nĩ makũrĩte na mena tũmĩtĩ. No kamũtĩ karĩa ũranengererio nĩ kamũtĩ ka njukũ. Wakanyita ũgakinyĩrĩka. Ũrĩa gĩgũthoroja na ndũĩ. Ihenya nĩ iteme, wona wateng'erio nĩ gũkũrĩtwo, rĩrĩ nĩ kũrĩtwo. Ũkanengerwo kamũtĩ, nyitithia, ũtigĩre nĩ wanyitithia gĩthiri ũguo, mũteng'erie biũ kũrĩa ũkamũruta.
Uguo urethwo muthenya na utuku ari na rithe witu. Uhititwo muthenya na utuku na ni urakinyirika. Ni uraiwo maitho ukaiwo maiyo ti kuiwo maitho ni uraiwo maiyo maitho-ini maku ugakinyirika. Ni uratukania Ngai uria twendete. Noguo tiguo Jesu Kristo muro wa Ngai atarie. Menya we niki utengeretio ni gathaga kariku ni ithaga ririku utengeretio ukanengerwo ni ngoma utekwimenya no tegwita uku ari na rithe witu. Uhonokio-ini uria turi thiini waguo ni mukinyiriku. Ni turathie tukahana ta tungimenyera Ngai kigongona-ini. Ni turathie tukahana ta tungimenyera Ngai utungata-ini uria turatungata ari na rithe witu. Ngai witu arotuiguirira tha. Ni turathie tukahana ta tungienda gutukania Ngai na nduriri. Ona ng'ania magikaga ona. Ona ng'ania gikaga ona. Tiga kurigithania Ngai waku na Ngai wa nduriri. Muru na mwari wa ithe witu tiga. Ni turakinyirika noguo niguo iguru riroiga ni turakinyirika. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aronjiguirira tha ndikae gukinyirika. Ngai witu arokuiguirira tha wi hari uri ndukae gukinyirika. Ni tondu wa matu, ni tondu wa maitho, ni tondu wa rurimi, ni tondu wa mwiri ino. Ikeno ni ikwigarura na ni igwicenjia na igoka na fashion nyingi muno. Ngai arandeithia maundu maingi muno mangiona ukarigwo kana ukwambiriria kuna ukurigia nako. Bwana asifiwe sana. Naira niguo ndireraga kanitha wa Ngai. Ni uri waiyuririrwo ni ndeto karigagwo riu uguciika ati. Uguciika ati. Mwathani arogocwo. Na ndiramera Ngai andeithitie na uthikiririe wega ni gutengerania na uge wa thino. Ni gutengerania na uge wa thino. Na ndiramahutirie hanini tondu ni handu hanini muno ndirahutirie. Ndiramwira kwina thina ari na rithe witu tondu mirimo ya kunina thi yarekererio ni igaruraga na ikagarurwo ni athamaki. Na ndirera kanitha wa Ngai ni ihinda ria andu kwimenyerera. Ndiramera murimu wa HIV woka andu mathire guthondeka condom mundu na athamaki na makambuni makinyitana magithie magithondeka condoms, trust condom na ikigathiririo muno. Bwana asifiwe sana na uthikiririe wega na unyite wega. Murimu wa HIV wathire ku? Gukimenyeka HIV ni arwarwo madagitari aria meigweta, ni arwarwo ma president aria me ngumo, ni arwarwo ma MP maria meigweta na nio athondeki a mawatho. Cancer egeikio. Umuthi uyu gutiri mundu ukuaga na HIV. Othe makuaga na skin cancer, cancer ya nda. Tondu saitani ni agaruririe andu meciria, andu makiaga kwimenya na gwitaukwo. Na haria murimu wa HIV wagarurukirio gituika cancer, andu makiagana muno, makihurwo na roho wa waganu. Na o magithondeka dawa cia gwikira mwiri uyu hinya, mundu acimeria gatunguha na agathakara muno. No kihumo no kiria. Ngai arandeithia na mugambo munene muno.
na ndĩraragia ũhoro wa vaccine ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na ndaria ũhoro ũcio. Ũhoro ũyũ wa COVID-19 na ngĩtangatha na ngĩra andũ nĩ ũkũheanĩrwo certificate, ũkiumagara no kĩhũndũka. No arĩa marĩa Ngai witũ nĩ ekũmahitha mũno. Ngai aranjĩra cindano nĩ yathondekwo na nĩ njega, nĩ ũthamaki wa thĩ, tondũ ũgeragia gũteng'erania na ũthamaki wa igũrũ. Ngai aranjĩra andũ nĩ megũtindĩkĩrĩrio mũno ũhoro-inĩ wa cindano. No araika me wĩra-inĩ na ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Mũraika wa rũhuho nĩ ekũrekereria rũhuho thĩinĩ wa thĩ. Mũraika wa nduma nĩ ekũrekereria nduma thĩinĩ wa thĩ. Mũraika wa mũiyũro wa maaĩ nĩ ekũrekereria mũiyũro wa maaĩ thĩinĩ wa thĩ. Mũraika wa gĩthingithia nĩ ekũrekereria gĩthingithia thĩinĩ wa thĩ. No kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: ũũgĩ wa thĩ nĩ wagĩkinyanĩra na nĩ twathecwo cindano twĩgitĩre. Rũhuho rwa Ngai rĩ rũgũthecwo vaccine no na rũkĩte kũnũha. Ngũa rĩ igũthecwo rũhuho no nĩgetha itige gũkĩiguĩka. Gĩthingithia gĩa thĩ rĩ nũ gũthondeka cindano ya gũtheca gĩthingithia gĩa thĩ ĩgĩtige gũkĩoneka. Rũhuho rwa Ngai rĩ rũgũthecwo vaccine no, ariũ na ithe witũ. Rũgũthecwo vaccine no. Riũa rĩa kũninana rĩ rĩgũthecwo vaccine no. Nũ ũyũ ũikarĩire gĩtĩ kĩa Jehova? Mwathani arogocwo. Ta njĩra nĩ kũwĩrĩgĩte kuona mũndũ mũrwaru HIV. Andũ othe mũrimũ wagarũrũkire nĩ tondũ wa thoni ũgĩtwo cancer. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ wa igũrũ ndacenjetie na ndagarũrũkĩte, na hinya wake nĩ mũingĩ na ũtorania wake nĩ mũingĩ, na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua igue, na mũndũ ũrĩa wa gũtaũkwo nĩ maũndũ ataũkwo nĩ maũndũ. Ũmũthĩ ũyũ andũ mathakarĩte othe, ndũngĩmenya mũrwaru na ũtarĩ mũrwaru, na kwarwarwo nginya na kwanyu mũciĩ nĩ cancer. Tondũ mũndũ arageria gũkunĩka mũrimũ ũyũ wa waganu wa HIV ũkagarũrwo na ũkegarũra, na andũ makagarũrĩka nginya meciria. Ũguo noguo tũiyĩtwo maiyũ nginya kĩroho-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na ithe witũ. Matukũ maya nĩmo Mwathani oigire nĩ megũkorwo na thĩna, na twaga gũkuhĩrĩria Mwathani tũtiĩtaũkwo nĩ thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũtikae kwĩriganĩrwo, mũtikae kwĩrigwo. Mwĩtaũkoi na mwĩmenye, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ HIV rĩu ndĩrĩ handũ yũkagĩra. Ona nĩ wĩrĩgĩte kũigua, nĩ wĩrĩgĩte gũthika mũndũ wa HIV, kana ũthikaga mũndũ nĩ tondũ wa cancer? Nĩ wĩrĩgĩte? Bwana asifiwe sana. Tanyandĩkĩra hau ũnjĩre kana nĩ wĩrĩgĩte kũigua, ndigakorwo hihi nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũteng'era tarĩ munĩko kũrĩ, tume twĩthare, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ithirĩro rĩa mahinda ti kinyu. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũthare, nawe wĩtĩkĩre kuma wĩthare. Bwana asifiwe sana. Onawe ũkĩũĩ
ona wera akimenya Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7. Andũ matiguĩte ũhoro ũcio. Andũ a HIV nĩ mahonire tondũ HIV yarwarirwo nĩ ma MP na nĩ ũndũ nĩ mũrimũ wĩ thoni-rĩ werwo nĩ kansa ũkaiganĩra. Ta kwĩ hĩndĩ andũ makua mũno nĩ kansa na ngĩtangatha o haha na ngĩra andũ ĩyo ti kansa. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩtwa rĩrabandĩkwo. Jeremia 7 tũtwarane hamwe nawe na twĩ thĩinĩ wa mweri-inĩ wa kanana. Na mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na mahoya ariũ na arĩ a ithe witũ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware. Na nĩ tũgakorwo twĩ live. Ngai witũ atũhotithia na atwĩtĩkĩria. Na harĩ o ũndũ ũngĩ, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa nanja, tũrathomire nawe tũraigua kũraya na gũkuhĩ no tondũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũnyitithania igongona rĩrĩ, nĩ ngũnyitithania ũtungata ũyũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ na nja na arĩa marĩ Kenya. Tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ ho marĩa Ngai anguũrĩirie na nĩ maũndũ maritũ mũno. Nĩ kũririkana korona ĩkĩambĩrĩria, Ngai nĩ anjarĩirie na mũgambo mũnene mũno na ngĩtangathĩra andũ a makanitha ngĩmera umai mwĩthare, kwĩna mũrimũ, kwĩna ũndũ Ngai ararekereria thĩ. Na nderwo ngĩe na igongona rĩa kũmũhitha na kũmwĩkĩra rũũri tondũ mũrimũ ũcio wĩ rĩera-inĩ. Ngai witũ amũteithie amũthare na tũkĩgĩa na igongona rĩarĩ na ruo mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware. Na rĩkorwo nĩ tuowaine hĩndĩ ĩyo, thimo na rĩu tũtirĩ acerere. Ngĩra andũ nĩ mũgũthiĩ na nĩ mũkũhingĩrwo mĩciĩ, nĩ mũgũthiĩ na nĩ mũkwĩhingĩra nyũmba. Igongona rĩtwarĩ tũtikarire mĩeri 5 ũndũ ũcio ũtahingĩte. Ngĩmera arĩ na ithe witũ ndiraruta igongona rĩngĩ, nĩ ndakinyithio mũthia wa magongona ihinda rĩrĩ na nĩ mathiĩrĩgĩte gũkorwo na igongona iritũ. No ndamũthaitha tondũ niĩ nĩ ndamũrekia gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani, njuge ciugo iria kĩrĩkanĩro kiugaga, na kũu nja wathiĩ na kũu nja hunjia kiugo kĩa Ngai tondũ he hĩndĩ gũkinya tũtigithũkanio. Andũ makanjũragia ũroiga atĩa, nĩ rĩngĩ tũtinyitaga ũrĩa ũroiga gũtigithũkanio. Niĩ gũkũ ndingima, niĩ Theophilus ndingima Kawangware. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũthenya wa Friday nĩ tũgatũngana mahoya, na rĩu ndĩ mwega ndĩragĩtangatha woro-inĩ, hĩndĩ ndatangathaga o makanitha tu. Ũkai twĩke ona nona. Ũkai twĩke ona nona. Nĩ ndirikanaga nginya nĩ ndacokanĩrĩirie atungatĩri akwa ngĩmera nĩ kweha na igũrũ nĩ rĩkwamba gũkira. Magakũrora ũguo. Bwana asifiwe sana.
no Ngai agĩkĩndeithia na ngĩmera gũgũikara nona na tũtiikarire ndaikara thĩ na tũtiikarire mĩeri 3 mũrimũ wa korona ũgĩkunũka wakunũka ona ndiamakire ona ndiaiguire ndĩna thĩna kwahingwo andũ akwa nĩguo mambĩrĩirie kũhingwo woi Bishop ũũ nĩguo aratwĩraga na rĩko nĩ watũheire ũhoro direct ngĩrigwo mwathani rĩu nĩ kũmahe ũhoro direct atĩa ngĩmera mũtikamake tondũ ndũrĩa mũtaiguire na matũ nĩ muona na maitho mwathani arogocwo ũndũ ũrĩa mũtaiguire na matũ rĩ nĩ muona na maitho. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mwaigua mũtiataũkirwo na mũtianyitire rĩ na ndiamũheire ũhoro direct rĩ mũtiakĩonera na maitho mũtigĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai. Na ngĩrũgama ngĩmera ndirĩ mũndũ ona ũmwe wa kĩgongona gĩa Theophilus ngũthika nĩ COVID na gũtirĩ ona mũtungatĩri ona ũmwe wakwa gũkua ngĩrega na nikakataa. Na ngĩruta igongona rĩarĩ rĩa ruo kũrega na ciana ciakwa na nĩ kũrega nao mũno. No ũndũ ũcio no ũtũgerithagĩria ruo-inĩ na ũgwati-inĩ. Rĩu gĩthikĩrĩrie ũhoro harĩa ũkĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũkũhota kuoneka nĩoneke mũthenya wa Friday. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ rũhuho rũtiĩtheceka vaccine. Gĩthingithia gĩa thĩ gĩtiĩtheceka vaccine. Bwana asifiwe sana. Na nginya kũrĩa ngwa na huho itamenyeretwo mũraika nĩeharĩirie. Na gũtirĩ igongona rĩngĩrutwo ta rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũthuri wetagwo Arauna Mũjebuzi akĩrwo nĩ kũiganĩte cokia rũhiũ njora. Tondũ rĩu nĩ ũthamaki wa thĩ ũragiana na ũthamaki wa igũrũ. Nũrageria kũhĩngĩca andũ meciria ari na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa gũthara o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo ũguo noguo batiĩ nĩ gũgũcokereria we. Bwana asifiwe sana. Na iburi-inĩ rĩrĩa tũgũkorwo twĩ thĩinĩ warĩo rĩkorwo rĩamũrĩtwo na rĩgetĩkĩrĩka nĩ Jehova Ngai. Ũmũthĩ nĩ kũigua tũraigua na matũ. He hĩndĩ ĩgũkinya tuone ũguo tũraigua na matũ. He hĩndĩ ĩgũkinya tuone ũguo tũraigua na matũ. Na Ngai akũhithe mũno na hithe mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ maũndũ athamaki matekũhota gũteng'erania namo tondũ nĩ maũndũ ma hitho cia igũrũ. Na maprofesa marĩ kũrĩa makĩina ũũgĩ wao Ngai arĩ igũrũ no gũtheka thekaga. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo tuokĩra twĩtaũkwo na twĩmenye. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tũmai andũ anyu kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware. Tũkorwo na ihoya hamwe mũthenya wa Friday na twĩtĩkie Ngai. Arĩa mekũhota na arĩa mekũigua arahũkai tondũ nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Wĩtaũkwo na wĩmenye. Bwana asifiwe sana. Umũrũrũka na rũũru rwaku nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Rĩu andũ marorete ningĩ kwagagio na kweherio mahoya-inĩ nĩ tondũ wa kambĩni bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ithuĩ rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai.
Ngai witũ arotuteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai arokũhotanĩra. Na Ngai witũ arokũririkana. Twambe tũheo rwĩmbo tũgarũre ithaa, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 7, tũthome kiugo kĩa Ngai. Na ngwĩciria nĩ waigua, na korwo nĩ wataũkwo rĩ, ta nyandĩkĩra ũnjĩre nĩ wataũkwo na nĩ waigua. Tũheo rwĩmbo Joseph. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Theophilus Church Jathaini mena mahoya ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, ũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mena Bishop Rachel Wakuria. Wĩ mwega Ngai ithe, we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, twaiga wĩ mwega. Jesu we ũrũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, wĩ mwega. Roho Mũtheru wehokeirwo gũikara na ithuĩ gũkũ thĩ, twaiga wĩ mwega. Nĩ twakwambararia. Nĩ kwambĩrĩria Monday ya tarĩki 6 mweri wa gatatũ nginyagia Sunday ya tarĩki 12 mwaka-inĩ ũyũ wa 2023. Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene, nĩ twagũthathaiya, twagwĩtigĩra mũno. Wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ tũkuonete. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini, Ngomongo Marũrũi. Ndũkae kwĩrira gĩtũmi kĩa mũrũgu akue mũtharaba-inĩ, ndũkae kwĩrira Ngai. Nĩ mahoya ma thikũ 7 ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha twĩthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai mwene hinya wothe. Ũguo wahonokirie Nuhu marĩ 8, ũguo wamahonokirie, noguo kũhonokia, noguo kũhonokeria athuri aya, noguo kũhonokeria atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona noguo kũhonokeria kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ndagĩtua thabina ĩrĩa yahonokeirie andũ 8, ĩno nĩyo kũhonokeria andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amũrathime mũno mũno na mwĩke wega mũcemanio wanyu na Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ no agĩtũrathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 7 kwambĩrĩria 1. Jeremia 7 kwambĩrĩria 1. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho,
uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩrwo atĩrĩ kamũra-inĩ ga kerĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho, uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga gatatũ, Jehova mũnene wa ita, o we ũrĩa Ngai wa Isiraeli, ekuga atĩrĩ, agĩthiai mĩthiĩre yanyu, ona ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Agĩriai mĩthiĩre yanyu, ona ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Iyo nĩ ndũmĩrĩri yagereire kanua-inĩ ka Jeremia, ĩkĩrĩtwo nĩ Ngai ithe, yoimĩte kanua-inĩ ka ũrĩa ũrĩ hinya. Tũgĩethwo na tũrathwo na tũkerwo tũthiĩ tũrũgame ihingo-inĩ cia nyũmba ya Jehova, tũhunjĩrie andũ, na tũtikamahunjĩrie matũhũhũ haho nyite mũno, tũtikamahe matũhũhũ. Ti ihinda rĩa gwata ndai, ti ihinda rĩa nyihia hwaĩ, nĩ tũhunjie ũhoro ũrĩa ũrĩ ho ihinda rĩrĩ. Na nĩgetha naguo ũhoro ũrĩa ũrĩ ho ihinda rĩrĩ tũwone tũkũũmenya atĩa? No tũũrĩire itũũra-inĩ rĩa maru, tũthaithe Ngai atũhe ũguũrio na atũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo na atũhe ũtaũku, nĩgetha hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa kĩraga gatagatĩ-inĩ ga ithuĩ arĩithi nĩ ũguũrio, tondũ tũtirĩ na taimu ya kũhoya. Taimu ĩrĩa twĩnayo nene ti ya kwambata irĩma-inĩ, nĩ ya kũingĩra fashion-inĩ cia mĩhumbĩre, nĩ ya kũingĩra maũndũ-inĩ matiganĩte na kũingĩra project-inĩ cia maũndũ matiganĩte. No ihinda rĩa kwĩnyihia ta mũrĩithi gũthiĩ ngurunga-inĩ rĩtironeka, ũguo tũtirĩ na riboti ya maũndũ marĩa meho ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũtirĩ na ndũmĩrĩri cia ihinda rĩrĩ, na nĩkĩo ũrona mũndũ ararahũka nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. This week, ũgĩtũma message ĩno maita 7, you will receive your blessings. No, this is not about blessings, my dear friend. He andũ ũhoro ũrĩa wĩho ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, na tũtireganĩte na irathimo. No nĩ mũraririkana mũro wa Ngai arĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Andũ mararirikanio ũhoro wa irathimo na ũhoro wa gũtũũra muoyo, no matiraririkanio ũhoro wa kuma methare moime waganu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Jeremia arerwo ũthiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba yakwa, ũthiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa makanitha, ũhunjĩrie andũ aya a Juda, ũmahe ũhoro ũrĩa wĩho, na ndũkongerere Jeremia, heana ũhoro ũrĩa wĩho. Naguo ũhoro ũrĩa wĩho tũrĩ arĩithi tũtingĩwona tũtathiĩte mahoya-inĩ nĩgetha tũguũrĩrio nĩ Ngai, na tũtahurũkĩte tũguũrĩrio nĩ Ngai, nĩgetha tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũmenye ũrĩa igũrũ rĩbangĩte, tondũ igũrũ nĩ rĩbangĩte ũndũ. Ariũ na arĩithe witũ, no nĩgetha ũguũrĩrio ũrĩa igũrũ rĩroiga na ũrĩa rĩhana, no nginya ũkorwo ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ njega. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩrwo atĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ĩna ruo, tondũ yakinyĩrĩire mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Jeremia, na yokĩte direct kuma harĩ Jehova. Ũmũthĩ ũyũ noguo ĩtariĩ, atĩ thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova,
na kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova nĩho harutagĩrwo magongona mega na moru, nĩ aingĩri na arĩa maroima. Mwathani arogocwo. Twathiĩ kuoha kĩgongona gĩkĩ gĩtigathereme, twathiĩ gũteithĩka kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Jeremia erirwo na ndũkambe kũingĩra thĩinĩ mũrũ wa ithe witũ, amba ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, wanĩrĩre Juda guothe, ũheane ũhoro ũrĩa ũrĩ ho. Tondũ andũ aya maũndũ marĩa maraheo matũhũhũ, na nĩ matahĩte maitho mao, nĩ matahĩte meciria mao, nĩ matahĩte matũ mao, mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ matahĩtwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ rĩu na marenda kũigua maũndũ ma irathimo, andũ marenda kĩhunjio kĩa prosperity, andũ marenda maũndũ ma grace, ũingĩre mehia-inĩ ũcoke. Mwathani arogocwo mũno. Igũrũ gũtirĩ nduma, thĩ nĩyo ĩna nduma. Igũrũ nĩ ũtheri mũtheri wĩkuo, igũrũ nĩ ũtheru mũtheri wĩkuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũteithia, nĩgetha tũhote na ahotithie, Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno ahotithie na njĩhokere kũheana ũhoro ũrĩa wĩho. Naguo ndwĩkoragwo na andũ aingĩ, ndwĩthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ. Jesu ndethire athuri 5,000 mokire makĩrĩa mĩgate na nyama, no arĩa marĩa gatagatĩ-inĩ ka andũ 112,000 no nyite mũno, na ndagire gũkinyia ndũmĩrĩri na kuohora kĩrĩa atũmĩtwo kĩohore. Athuri 5,000 monekanire makĩrĩa mĩgate na nyama, nĩguo ndakwĩra, no athuri 12 nĩo marũgamĩrĩire gospel ona ũmũthĩ, na nĩo marigicĩirie itũũra rĩrĩa twĩriragĩria. Ngai witũ arotũteithia mũno, na mahetwo tũhiga twĩ goro mũno nĩguo kũguũrĩria roiga. Makĩrũgama thĩnya-inĩ rĩa mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, mũhĩrĩga wa New Covenant ũkĩrũgama, rĩu nĩguo ũrũgamĩte ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Alawi na Simeoni nĩ moroganire, no andũ megwĩtwo Peter na Jakubu matirĩ thakame maitire. Ona rĩrĩa aitikire no Peter rĩrĩa atemire mũndũ gũtũ, no Roho Mũtheru oka magĩthambio magĩthera. Hitho cia thamaki wa Ngai tũtingĩhithũrĩrio, tũtaingĩrĩte nyũmba ya na thĩinĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũheane ũhoro ũrĩa ũrĩ ho, ariũ na arĩ ithe witũ, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia no kũgarũrũka. Rekei tũtige kũheana matũhũhũ. Nĩkĩ kĩratũma andũ marona irathimo? Nĩkĩ kĩratũma andũ marona o gũtherema? Ngoro ici nĩ ibataranĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wareti ici nĩ cia gũthira, no ngoro ĩno yaku nĩ ngakena, na nĩguo ndĩrerire kanitha. Gĩkeno gĩakwa ti project cia kanitha, nĩ project ya ngoro ĩno na meciria maya, nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Jeremia akĩrwo heane ũhoro ũrĩa wĩho, ũguo kũrĩ ũhoro ũtarĩ ho na no tũrawaria na tũkaũheana ithuĩ Jeremia mahinda maya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho. Uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici, nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Jehova mũnene wa ita, o we ũrĩa Ngai wa Isiraeli, ekuga atĩrĩ, agĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Ta thikĩrĩria kamũraini ga kana, tigai gũtũũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania,
verse 4. Just so you can wandika verse 3, verse 4. Tigagai gutura mwihokete mohoro ma kuhenania mukiugaga atiri ino niyo hekalu ya Jehova. Eti itheru ino niyo hekalu ya Jehova, niyo hekalu ya keki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Do not trust in deceptive ones and say, this is the temple of the Lord, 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 the temple of the Lord. Amen. Bwana asifiwe sana. Verse 3. This is what the Lord Almighty, God of Israel, says, reform your ways and your action, and I will let you live in this place. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũheane ũhoro ũrĩa wĩho. Jeremia akĩarĩrio nĩ Ngai kũgerera ndũmĩrĩri-inĩ ya Jehova Ngai. Akĩrwo thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho, uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda. O inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Ũguo na andũ arĩa tũraingĩrĩra kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ĩno ya Jehova rĩ, woi twakinya kũrĩa rĩ, tũrekania maũndũ maitũ, tũrekania sarakasi citũ. Ti ũhoro wa Jehova ũyũ tũthire kũgĩra, ti ũtungata wa Ngai ithe tũthire gũtungata, tũthire gwĩka maũndũ maitũ, tũthire biacara citũ kũrĩa njĩra-inĩ, kũrĩa hekarũ-inĩ, na ũgĩtuona njĩra-inĩ tũgĩthiĩ, no wĩcirie twathiĩ gũtungata Ngai. Twĩna Biblia ta ici nene, tũhiũhĩte, tũthiginĩte, tũhiũhĩte, no kũrĩa twaingĩra nĩ biacara ingĩ twathiĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhoro ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩ nĩ wario guo, na ũhoro ũrĩa ũtariĩ nĩ wario guo. Na ithuĩ nĩ tũtigai kwenda kũigua maũndũ ma gũtũkenia. Bwana asifiwe sana. Mũthĩ Ngai ekũnjaragĩria na mwanake mũkabira. Na nĩ ũhoro uma mũritũ mũno, na ũhoro wĩna kĩeha mũno. Ngai anjĩra maũndũ me thĩiniĩ mũno, ndikwamba gũkĩaria haha, atĩ ũguo nĩguo kanitha wakwa ũhana. Nginya kanitha ũmũthĩ ũyũ wĩna ũkabira. Bwana asifiwe sana. Atĩ nginya irio cia andũ arwaru nĩ ndĩe, ngũrigagwo nĩ atĩ ũhoro ũyũ. Nginya maheni nĩ moimĩrĩte moteithio. Rĩu online nĩ ũngĩingĩra nĩ ũteithio, teithio, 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 tondũ andũ mehokete Ngai ya online. Ũmũthĩ no ngĩra mũndũ mũhoere, ũkĩmũhoera nĩ ekũhona ndegũka, egũthiĩ kũrĩ arĩa mena andũ aingĩ woro-inĩ nĩgetha ateithio. Ngai anjarĩirie na mũgambo mũnene atĩ igai rĩa ũtungata nĩ igarũre. Ũyũ tiguo ũtungata wakwa. Noguo ndingĩtigĩra kwanĩrĩra. Ũteithio wa andũ marakĩrwo nginya manyũmba ma Masonet. Niĩ ndirĩ ho maũndũ-inĩ maya. Nginya ũkamakaga, ona ndĩrakinyĩte andũ ngona atĩrĩrĩ, haiya nanga nĩ wega ta mũndũ.
no iguru litiriho maundu-ini mamwe marekwo ni andu. Na ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtige gũkorwo tũrĩ ũũ no na nĩkĩo Ngai aroiga nĩ tũiyĩtwo meciria na tũthamĩte, nĩ tũiyĩtwo maiyũ nĩ ngoma. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Kindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai no kindĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ mawĩra marĩa mekuo maingĩ na online, mũthuri wakwa atigire atheca na kahia gĩthi, tondũ andũ marenda kũigua maũndũ matarĩ na njĩra, ti ũhoro ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndarĩpirwo nĩ athuri 6, wa 7 ngĩigua maũndũ ma gũthũkia andũ meciria. Ndoimire kwa mũthuri wakwa thaa 6 cia ũtukũ, ngĩthiĩ ũguo itegwĩti ũkarĩu arabu. What is all this nonsense? Tondũ andũ kiugo nĩ kĩhingu, andũ makendaga kũigua o maũndũ marĩa marenda thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ira ndĩrathomire ibuku rĩa Jobu rĩramakia, ndĩrarĩthoma wega ndĩkindĩrĩte, ndakinya Kawangware itanaingĩra kanitha nĩ ndĩracereirwo, ndaigua mũgambo ũkĩnjĩra tamba ũthome ibuku rĩrĩ tondũ ndũrĩ warĩthoma, ona warĩthoma ndũrĩ warikĩra. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mekũra na andũ nĩ mateanĩte. Rĩu thikũ ici handũ gũteng'era kĩgongona menyitire hĩa cia kĩgongona, marateng'erera kũrĩ andũ arĩa mena audience nyine nĩgetha mateithio. Andũ marehoka andũ mena mwĩrĩ na thakame. Rĩu ituĩkĩte NGOs na irũagĩrwo we utakuona maikanĩtie mburuguto. Tarĩkia njokere rĩngĩ kamera-inĩ ka mbere na ngwĩciria nĩ wataũkwo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩrwo atĩrĩ kamera-inĩ ga kerĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho, uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Na ithuothe gũtirĩ mũndũ tũtekĩrĩte namba ciake cia thimũ haha, ciakwa ci hau. Mũndũ ambĩrĩria online yake, namba yake ya thimũ ĩ hau, sadaka sadaka sadaka, ũteithio ũteithio ũteithio. Jehova mũnene wa ita, owe ũrĩa Ngai wa Isiraeli ekuga atĩrĩ, agĩriai mĩthiĩre yanyu, ariũ na arĩ ithe witũ, agĩriai mĩthiĩre yanyu, ona ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Ngĩhingũra ũguo Facebook na YouTube nyona ndĩna andũ 5 sadaka, namba ya sadaka, laini ya ũteithio, ũrenda gũteithia akĩhũthĩra Josephine Wanjoya. Nawe karibu sana Josephine Wanjoya, nĩ tũgwetereire gũkũ studio mũno, ngũcukĩte mũno ngera andũ wĩ gũkũ, ũguo korwo nĩ ũrehithĩte niĩ nĩ njugire, ndakwĩrire niĩ tũtingĩia nawe Josephine Wanjoya. Karibu sana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ ngwetereire studio. Bwana asifiwe sana. Wona wĩna andũ 5 we wĩ Josephine Wanjoya, ũkandĩka namba ya ũteithio na ũkambĩrĩria kuga nĩ ũrathiĩ kuona ciana, ũkambĩrĩria kuga nĩ itarĩ hĩndĩ ũtungata ũyũ wambĩrĩria. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ tũgũkinya ibuku-inĩ rĩa Jobu, mwĩiguĩre ũhoro na matũ.
Ngai aranjĩrĩire na mo taikara thĩ ngũthomithie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu. Ndĩraririe tondũ nĩ ũkinyĩte wĩ rũgendo-inĩ ndingĩaria no rĩu to wĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgwetereire mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirorio Ayubu nũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũteng'erete online-inĩ tondũ kwĩna mbeca. Na nĩguo kwanja wanyita andũ atano a diaspora. Andũ a diaspora tũmonetie ũhoro. Wanyitie tu andũ atano a diaspora. Rĩu no kaigua nginya nĩ marutĩirwo rwĩmbo. Ngĩhũra rwĩmbo mũcemanio wanyu. Watu wa diaspora mko wapi? Nduru ya watu wa diaspora. Oi. Ngai toro tũiguĩrĩrana. Wapi nduru ya watu wa diaspora? Viva na. Kana tiguo kũrĩ. Githĩ maandĩko matiratwĩra tũheane ũhoro ũrĩa wĩho. Rĩu ningĩheane atĩa ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Kwanja rĩu ambaga kũũrio ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Waiga Kataro ũkamenyeka marriage yaku nĩ ĩrĩkũ? Style yaku nĩ ya 4,000 tondũ Kataro andũ aingĩ makĩrehwo 40,000 angĩ 8,000. Nĩ tũĩ mĩcara yanyu mũtigathake naniĩ. Atĩ Josephine Wanjiru akoragwo kũ? USA. Estate ĩrĩkũ? Okay. Rĩu rĩ ngwendaga gũgĩkwĩra Ngai nĩ akwendete mũno. Ũgathitũhĩrio kiugo. Ngathiĩ Grace Roman. Grace Roman ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Australia. Australia gũkoragwo kwĩrebu ĩrĩkũ ya ũtonga. Gũkoragwo kwĩrebu ĩrĩkũ ya ũtonga. Hallelujah. Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku Grace Roman. Atĩ Godchild ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Ũcio nĩ ũĩ kũu kwĩ heho, kũu kwĩ mbeca. Ngagwĩkĩra mathabu. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, Ngai akaria kũringana na rebo yaku ya mũrutĩre. Alo, kĩhũthĩre Caroline Mũtegi tondũ nĩwe ũkĩrĩ ho. Alo, ũkoragwo Saudia? Saudi Riyadh. Atĩ Wanjira ũkorwo na kambuni rĩkũ ndutaga wĩra wa nyũmba? Nĩgũkũhũrĩra nyandĩkĩra message. John Kahigĩra tũkũndangĩona wa kũmwarĩria ũyũ. Aya. Ũgũtinda hau na mboco ciaku. Nĩ ũhoro ũrĩa wĩho ariũ na arĩa ithe witũ tondũ nĩ thĩ ĩrĩa tũrĩ. The world that we are today. Hallelujah. Kristo tũteithia. Atĩ Jeremia akĩrwo atĩa? Thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova ũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Uge atĩrĩ, thikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Nyũmba-inĩ icio twaingĩra tũrathiĩ biacara-inĩ ingĩ. Andũ nĩ maharaigĩtio meciria, andũ nĩ mathũkĩtio meciria. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Woi, Ngai reke na ũhotithie kwaria ũhoro ũrĩa wĩho.
Huthira no reke njarie ũhoro ũrĩa wĩho. Thĩ nĩwe kĩendaga na ĩtekwenda. Arata makĩendaga na matekwenda. Njarie ũhoro ũrĩa wĩho. Hallelujah. Tathikĩrĩria kamũraini gakana na ũthikĩrĩrie wega. Na nĩwe ũrarĩrio. Bwana asifiwe sana. Tigagai gũtũũra andũ a Ngai. Tigagai gũtũũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania. Mũkiugaga atĩrĩ, ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova. Ti itherũ, ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova. Nĩyo hekarũ ya keki. Ngai ndeithia. Na ũhotithie na ũndũĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩtũhenanĩtie. Nĩtwĩkĩte maũndũ matangĩgocithia Ngai. Nĩtwĩkĩte maũndũ me magigi ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ ndũmĩrĩri nditũ Jeremia aratũhe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Yegemaine na mahinda marĩa tũrĩ. Yegemaine na mahinda marĩa tũratũũra. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai aronjiguĩrĩra tha. Na ngwĩrire ũru ũteng'eranĩtie nawe ta ihenya rĩa kamũtĩ ũranenganĩrĩria ũguo. Maheni nĩmo maingĩhĩte. Tigagai gũtũũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania. Andũ marahenania nĩ andũ marateithia. No nĩ mĩhuko yao maraihũria. Kana tiguo. Andũ makahenania nĩ athĩni a Ngai marateithia. No nĩ nguo ciao maragũra. Nĩ nda ciao mekĩrĩire tarĩ Ngai. Na niĩ ndiragwĩtigĩra ndũrĩ kũndũ kũndoria. Njĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Amen. Njarie ũhoro ũrĩa wĩho. Ngai hotithia. Ngai hotithia. Biacara gũtirĩ ingĩ. Ai online ĩroya ĩ. Online nĩ kuoya nĩ kagethero. We nĩ gũthaka ũrathaka na online. We haujui, utajua haujui. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai aria ũhoro ũrĩa wĩho. Woi, Ngai tũteithie kwaria ũhoro ũrĩa wĩho. Andũ othe nĩ ihenya. Na nĩkĩo ndakwĩra kũhenania. Na tũkaigĩrĩra andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mĩrigo mĩritũ mũno. Nayo rĩu ĩtuĩkĩte biacara. Ĩtuĩkĩte wabici. Oneno yakwa no wabici Ngai. No mĩtigithũkanie na mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa ĩrĩ thĩ ĩno. Tondũ tũtiĩkũranĩka. Na tondũ woigire ngano na thawanire kũikũranĩre. Nĩ mũgambo waku. Mũhandi okire akĩhanda. Nake mũndũ wa kũnũha agĩũka akĩhanda itindie. Agĩũka akĩhanda itindie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu thikũ ici tuonagio nginya tũgĩtwara ciana thukuru. Tuonagio tũgĩtwara nginya tũgĩtwarĩra aciari raba.
turahenania nĩ athĩni tũrateithia, nĩ andũ arwaru tũrateithia. We waririe mũgambo mũnene ũkiuga ngano na thawani irekwo ikũranĩre, thawani yohwo itĩa cia gũcinwo, nayo ngano ĩgethwo ikio ikũmbĩ-inĩ rĩaku. Ngai ũrotĩo tondũ no nginya ĩkũranĩre, ti itherũ no nginya ĩkũranĩre. Mũhandi wa mbeũ njũru ũkire ũtukũ na gĩũke hananĩtie na mũraika wa ũtheri. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wahingũra online wahunjĩria andũ 5 mbeca ikoneka. Ũhoro ũyũ nĩ ũrĩa wĩho kana ndĩraria ũndũ ũtarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ketwĩkĩrĩrwo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Tũhe rwĩmbo Jose.
Bwana asifiwe sana. Mutikahumbo kanua na ihaki. Mwathani arogoco. Ati manyita mbeca icio cia maheni na wara wao maikaraga handu makerana marite na gaciko. Haiya Ngai. Ingĩkũhenia ũhe cati ĩno ndĩmĩhumbe nĩ kĩrumi ndehumba. Ingĩkũhenia ũhe igana thiĩ ngarĩe nyama nĩ kĩrumi ndarĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrumi ndarĩa na ndekĩra mwĩrĩ-inĩ wakwa. Nĩ kĩrumi ndehumba ndakĩhumba mwĩrĩ wakwa. Ũguo nguo ya ũhonokio nĩyo yaroragwo. Tondũ kũrĩa na gaciko nĩ nginya gũthiĩ na fashions cia mehumbĩre wa nguo. Na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova nĩ nditũ, ĩrĩa yakinyire kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Na akĩrwo athiĩ arũgame harĩa kĩhingo-inĩ ahe andũ ũhoro ũrĩa wĩho. Ihinda nĩ ikinyu tũtiraheana ũhoro ũrĩa wĩho, andũ matikore kanitha. Na ũhoro ũrĩa ũragucĩrĩria andũ mũno nĩ ũhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa ũragucĩrĩria andũ mũno nĩ ũhoro ũtarĩ na kĩguni. Na ũhoro ũtagatũma tũtũranie na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ tũheanĩte ũhoro ũtarĩ na kĩguni. Nĩ tũheanĩte ũhoro ũtarĩ ho. Ĩno njĩra yakĩra hau nĩ kwemba. Mwathani arogocwo. Nĩ kwembera andũ aingĩ marigũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩguo ũthamaki wa Ngai ũrĩ hakuhĩ, no tunyani ũkĩte na ũhonokio. Nĩ ndeciria mũno ũhoro wa mũhandi wa mbegũ. Ndaigua tha. Tondũ atigagĩrĩra nĩ ahanda mbeũ njega, no matũ-inĩ maitũ nĩ tondũ wa kwenda gũthikĩrĩria matũhũhũ tũkahandwo mbeũ njũru, tũkagarũrwo. Maitho maitũ tondũ nĩ mendaga kuona maũndũ ma gũtũthekia, tũkeroragĩra o maũndũ ma gũtũthekia, ngoro citũ igatuba. Mĩrĩ ĩno itũ tondũ nĩ yendaga gũikara wega, tũgagĩikara o tũhoreire tũikare wega. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No ũhoro ũrĩa wĩho rekei tũwarie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rekei twarie ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ andũ nĩ mendete maũndũ ma kũhenania. Tigagai gũtũũra mwĩhokete maũndũ ma kũhenania, mũkiugaga atĩrĩ ĩno nĩyo hekarũ ya Ngai. Nĩ twĩhokete maũndũ ma kũhenania. Ona niĩ nĩ ndĩhokete maũndũ ma kũhenania. Ngai njiguĩra tha na ũnjohere. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na no Jeremia ũyũ ugĩte ũhoro wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ, tũngiuga tũtirĩ na wehia. Na tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku njiguĩrĩra tha. Njiguĩrĩra tha Mwathani.
he mundu mwe uranjirire rugano ruria rwikuo ni wethe kiundu gia kuma nakio, wethe kiundu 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 andu mekwenda kuigua ndiramakai kiundu gikuguciriria andu kirehe andu wone mbeca na maitho na nima ni iundu Kaya tuiguira tha etha kiundu ona nanjiraga no ende guka rimwe kuhunjia au kenda kiundu nimuhunjia kiundu kiu ndamure na kiundu kiu giko kimita kuri Ngai we bata ni thondeke kiundu riu ti Ngai ni mbeca no cenjie thauti hiya Muguti Stephen ni mwaiguira uhoro ucio ucenjie thauti ugerie muno ndukae kwaria ta githire haha warie ta githire mukuru tondu marenda maundu ma kuhenania ni yundu irethwo Ngai turia tuiguirire tha na Ngai ndukareke ndikuga mugunda uyu ni mutheru na niguo mwagiriru na niguo muhande thabibu muthemba mwega na tiguo muhande ngano muthemba mwega ndo Ngai ndukareke tutukanie ndukareke tutukanie Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha ui andu a Ngai Ngai uria twendete ndaremetwo ni ithuĩ no tutikuhenania ni undu wa kuria na kunyua tutigucenjia mikire ya maundu nigetha twihumbe nguo cia magarurira meri na twihumbe nguo cia goro hari umwe uranjirire riu ngari ya mugwanja tondu withire kiundu riu acitaraga na kara ndirekira kara ki kara yellow ngari ya yellow oh yes wow ni maundu ma kuhenania muroimire kanitha-ini kuhugura kanua na guthie toroja utuike ni wahoerwo hoja ningi muoka guku kuhenania na design ingi saitani we muhote ni thakame ĩrĩa ĩraitikire mutharaba iguru Ngai witu ni mwihokeku ona ingiremwo ni gugutaurira kiugo giki uria gitariĩ njage guguteithia withomere na witie roho mutheru wa Ngai nie gugutaurira niwe mugi niwe tutigeirwe mututeithia mwathani arogocwo ona ingiremwo ni gukuiguithio ndukuigua withomere kiugo kia Ngai roho mutheru wa Ngai nie gugutariria rekei twarie uhoro uria wiho ndagika-ini ino na ithaa rĩrĩ Ngai witu arotuteithia wega no tugi wa Ngai uroikara hamwe na inyuĩ na ngwatanĩro ya Ngai ĩrotwarana hamwe na ithuĩ Jesu tuiguĩrĩre tha na ũhotithie kwaria ũhoro ũrĩa wĩho Bwana asifiwe sana ũhotithie kwaria ũhoro ũrĩa wĩho
wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai Theophilus TV, Murata wa Ngai. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Theophilus Church Jathaini mena mahoya makwĩhinga kũrĩa na kũnyua kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩmateithagia arĩa mahoyaga, haleluya. Mena Bishop Rachel Wakuria. Wĩ mwega Ngai ithe, we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki twaiga wĩ mwega. Jesu ũyũ ũrũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe wĩ mwega. Roho Mũtheru wehokeirwo gũikara na ithuĩ gũkũ thĩ twaiga wĩ mwega. Nĩ twakwambararia. Nĩ kwambĩrĩria Monday ya tarĩki 6 mweri wa gatatũ nginyagia Sunday ya tarĩki 12 mwaka-inĩ ũyũ wa 2023. Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene, nĩ twagũthathaia twagwĩtigĩra mũno, wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ tũkuonete. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini Ngomongo Marũrũi. Ndũkae kwĩrira gĩtũmi kĩa mũrũguo akue mũtharaba-inĩ, ndũkae kwĩrira Ngai. Nĩ mahoya ma thikũ 7 ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha twĩthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai mwene hinya wothe. Ũguo wahonokirie Nuhu marĩ 8, ũguo wamahonokirie noguo kũhonokia, noguo kũhonokeria athuri aya, noguo kũhonokeria atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona noguo kũhonokeria kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ndagĩtua thabina ĩrĩa yahonokeirie andũ 8, ĩno nĩyo kũhonokeria andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.